Kwa ning'enaga mũno ngĩcũrania wĩra rĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene wothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ingĩdaririkana Ngai wakwa kĩheo gĩaku kĩa magegania Yesu Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wa ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene nĩ ũndũ ũcio rĩ o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Reke tũhoe. Baba mwega na mũthingu, rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho tũkĩraha wega waku tũgĩkwambararia tũgĩkuinua Ngai nĩ ũrĩa wĩtwĩkĩte maũndũ mega na magegania. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa mĩhũmũ, thengiũ nĩ ũndũ wa kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ ga gũtũũra muoyo. Thengiũ tondũ nĩ tũramenya nĩ chance ũtũhete Ngai twĩke maũndũ mega tũgarũrũke tũtuĩke ega gũkĩra ira. Twagũgũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa. Mwathani nĩ twahera mehia ma mĩthemba yothe mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo tũkorana twĩ namo ma kwaria ma gwĩciria ma gwĩka na gũtĩĩra Ngai. Nĩ twahoya Mwathani tũrekerwo Mwathani nĩwe thakame ĩyo ya goro ma ĩtĩkire mũtharaba-inĩ ũndũ wa mehia maitũ yoke rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie Ngai nĩgetha tũhote kũruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagĩgwĩta Mwathani ũtuĩke wega maũndũ mothe tũgũkorwo twĩka nyũmba-inĩ yaku rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ ũmoĩ Ngai tũragĩkũhoya roho waku mũtheru oke ikaranie na ithuĩ atũtongorie tũkĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ona kũrĩrĩkĩra Baba no tũrĩkena na tũgathe rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũrakĩhoya Mwathani ona nĩ ũrĩa wĩna kiugo gĩaku agĩũka Mwathani kwĩra ciana ciaku ũrĩa ũkwenda ciigue rũciinĩ rũrũ. Nĩ twakĩkũhoya roho waku mũtheru amwĩkũrũkĩre Ngai Mwathani atuĩke wa kũmũhũthĩra nĩgetha kiugo gĩothe gĩkuma kanua gĩake Mwathani gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro citũ na tũtuĩke agĩrĩru mbere ya maitho maku. Nĩ twakũhoya Mwathani arĩa matũthomaga nao me njĩra-inĩ Ngai matuĩke a kũhiũha Jehova mate mũtino ona ũmwe megũtũngana naguo bara nĩgetha moke tũtuĩke ngwatanĩro nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe rũciinĩ rũrũ twĩ hamwe. Thengiũ Mwathani gĩtũrathime twerekeria moko-inĩ maku matha ũtuĩke wega na ũtũrathime thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe itũ rĩ igũrũ
Uthamaki waku uke, o uria wendete we, ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthiro citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise and worship team. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tuhure ruhi tugoce Mwathani. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa wendo ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa wendo ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa wendo ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ngai ũyũ ũtacenjagia ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa we wa magegania. Tũkwendete, tũkwendete Jesũ. Tũkwendete we wa magegania. Tũkwendete, tũkwendete. Tũkwendete we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa we wa magegania. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Oh, yawe anainua, yawe anabariki. Hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Oh, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Oh, dikaima honi
thakame-inĩ ya Jesu. Nĩahotani, nĩahotani, nĩahotani thakame-inĩ ya Jesu. Ndikaimaho niĩ ndikaimaho, ndikaimaho thakame-inĩ ya Jesu. Ndikaimaho, ndikaimaho, ndikaimaho thakame-inĩ ya Jesu. ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Aigania gũkũrathima ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Aigania gũkwambararia ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Aigania gũkwambararia ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Aigania gũkũrathima ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Aigania gũkũrathima ũguo nĩguo ekaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona niĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na ageka. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Rekei tũhoe. Nĩ tũinamia mothiũ maitũ Ngai mwega na mũthingu, nacio ngoro citũ nĩ tũgũciambararia na igũrũ kũrĩ we, o we wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ, na ũgĩtũmba na mũhianĩre waku, ũgĩtũiga gũkũ thĩ nĩgetha tũkũgocithagie ona tũgũtĩithagie. Nĩkĩo nĩ tũgũgũcokeria ngatho, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtikagĩa tene na tene. Nĩ tũnyihaga mũno twamenya riri waku ũrĩa wĩ mũingĩ, ona tũkamenya atĩ nginya araika nĩ mahithaga mothiũ maku mona ũkengu waku ũrĩa wĩ mũnene. Ona athuri arĩa 24 matũraga makũinagĩra makiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Ona ithuĩ rũciinĩ rũrũ noguo tũkwenda kuuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgakena nĩ gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakena nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ, ona ũtwĩkĩte macio mothe, baba itũ no ũkoraga tumĩte wega-inĩ waku, tũgeka maũndũ marĩa matangĩgũtĩithia, ona ningĩ matangĩkũgocithia. Na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũhera mũno kuma ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, maũndũ marĩa ũngĩkorwo tuonete namo, magũkũnyararithia na magũgũtũma andũ angĩ mage gũkũmenya wega. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na ũtũrekere na kwenda gwaku, na ũtũtherie na thakame ũtheru ya Jesũ Kristo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ, nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩkorwo ĩ njega, tũtuĩke a gũkinyĩra nginyo-inĩ cia Jesũ Kristo, o tũgĩũkaga na kũrĩ we tondũ nĩ tũmenyaga no mahinda manini tũgũikara thĩ ĩno watũheire, na mũico-inĩ no tũgoka kũrĩ we nĩguo twĩriragĩria. Tũgakena tondũ nĩ twamenya rĩrĩa twahera twĩtĩkĩtie, nĩ ũtũrekagĩra. Ona nĩ ũtwĩrĩte wega, atĩ ona mehia maitũ mangĩkorwo matunĩhĩte ta thakame, kana ona ta gakarakũ, tũhere twĩrirĩte piũ na twĩtĩkĩtie, atĩ nĩ ũgatũtheria, tũhane ta ira, kana ta guoya wa ng'ondu. Nĩkĩo nĩ tũgũkena tondũ hena igongona rĩ warutire, rĩmwe rĩa kũigana, na nĩrĩo rĩtũiguithanagia nawe, na tũgaikara twĩ ciana ciaku, na ũgaikara wĩ baba witũ. Tũgacokia ngatho tondũ mũthenya wa kiumia twarĩ haha, na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ thikũ ici 7 ithirĩte, andũ makoimagara, makaruta mawĩra, na kũu guothe ũgathiĩ ũgĩtweheranagĩria na mogwati, na rĩu ningĩ watuonekanĩra, watũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, na watwarahũra wega, na watũharĩrĩria wega na twatiga maũndũ maitũ na tuoka gũkũ nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũkũhoe, tũkũgoce, tũkũinĩre, tũgũcokerie ngatho, ona tũigue kiugo gĩaku gĩtheru, nĩgetha twakĩke wega kũrĩa ũkorete nĩ tũthingũkĩte. Tũgagĩkenya na ũmenyereri ũcio, na tũkahoya Ngai witũ ũgathiĩ ũgĩtwĩkaga wega, ũtuongerera matukũ ma gũikara thĩ ĩno, na ithuĩ tũikarage ta kwenda gwaku, nĩgetha ũkenage wĩ kũu igũrũ. Tũkahoera arĩa me njĩra-inĩ, arĩa nao Ngai Ithe witũ merirĩirie gũka tũgwatanĩre hamwe, wĩtĩkĩra kũmahiũha-hiũhia, na ũmakinyie gũkũ nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgwatanĩre. Tũkamenya kwĩna angĩ manoka gĩikaro gĩkĩ, mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte, makaheana mahinda mao, makaheana indo ciao, nĩ ũndũ wa wĩra waku mũtheru. Na rĩu ihinda rĩrĩ me kũu mĩciĩ-inĩ, mahurũkĩte kuo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ tondũ nĩ makararĩtie. Ona Ngai Ithe witũ tũkamaririkana na wendo wa magegania, atĩ ũgĩtũrathima, ona ũmarathime kũu marĩ, na ũririkane wĩra mũnene manaruta, o ta ũrĩa waririkanire Ezekieli, ona Ngai Ithe witũ ũgathiĩ ũkĩmaririkanaga. Kĩmeke wega na ndũkanamatiganĩrie. Tũkahoera mĩciĩ itũ tondũ ona ithuĩ twĩna mĩciĩ, kwĩna athuri na atumia na ciana, ona andũ angĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩikarania nao, othe Ngai Ithe witũ ũgathiĩ ũgĩtũrathimaga, tũhe thayũ, twehererie mehia, twehererie rũmena, ũtũhe wendo, nĩgetha tũikarage twendanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩnene twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo. Tũgacokia ngatho tondũ nĩ ũtũhete kanitha, ũgatũhe kanitha waku mũtheru, ũcio Jesũ Kristo egũrĩire na thakame yake. Tũgagĩkena tondũ nĩ tuonaga handũ ha gũka kwĩgitia riũa, ona kũngiura tũtingiurĩrwo, tũgĩũka kũmatha ũthiũ waku.
tukaiga nĩ wega tondũ nĩ ũtũhete kanitha witũ wa Presbyterian, tukarathimithia kuma kũrĩ head office, moderator na secretary general na arĩa othe maratungata nao marathime, tukarathimithia atungatĩri aitũ o hamwe othe na families ciao, tukarathimithia elders na families ciao, members na families ciao, gwata twana tũrĩa tũnini twa church school na youth, othe Ngai ithe witũ thiĩ ũgĩtwĩkaga wega, na wĩtĩre andũ aku nĩgetha nyũmba yaku igatuĩkaga ya kũihũra, makĩria gũkũ gwitũ kanitha wa Kambui, tukahoya na wendo mũno, atĩ andũ arĩa maikaraga kũu mĩciĩ-inĩ, ũmarĩrie na mũgambo waku mũhoro, ũmaringaringie ũmarahũre, na nĩgetha macoke gũka nyũmba-inĩ yaku, makaigua kiugo gĩaku na nĩgetha maikarage onao mena thayũ. Onaguo bũrũri witũ tũtingĩriganĩrwo, tondũ na tũngĩkorwo twĩna kanitha mwega na bũrũri kwĩna haro, tũtingĩhota gũka kũhoya. No rĩu tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega wĩna thayũ, nĩkĩo nĩ tũgũgũcokeria ngatho, tũkĩrathimithagia president na family yake, ona acio angĩ othe matungataga nao, tũkamahoera thayũ, tũkamahoera ũũgĩ, nĩgetha matwarithie bũrũri ũyũ na mbere, na nĩgetha ũtuĩke wa kũrũgama wega. Ona no tũgũcaya tondũ kwĩ mabũrũri tũriganĩtie kwĩna mbara, ona kuo kũu tũkahoya thayũ, tondũ ona andũ a bũrũri ũcio no matuĩke a kũũrĩra bũrũri ũyũ witũ, tũkamahoera onao magĩe na thayũ, nĩgetha gũikare o toguo gũkũ gwitũ gũikarĩte, o andũ maikare kwao mena thayũ. Tukahoya nĩ ũndũ ona mandagĩtarĩ na mathibitarĩ, nĩ tũĩ kwĩra mũnene mũno ũrutagwo nĩ ndungata icio ciaku, na ũndũ wa kwĩyendera, tondũ nĩ ũkoragwo mahete ũũgĩ, nĩgetha matuĩke a gũteithia andũ rĩrĩa maigua ũũru mĩĩrĩ, na mamathondeka nawe ũkarathima wĩra ũcio andũ magatuĩka a kũhona. Tũkakĩmahoera magĩe na wendo mũnene mũno, ona makĩheagwo mũcara, makamenyaga kwĩna mũcara ũngĩ metereire kũu igũrũ, maruta wĩra ũcio ũrĩa we wendete. Marathimage onao hamwe na families ciao, na warĩa arũaru maiguĩre tha, ũmahonie, manyue ndawa iria maraheo matuĩke a kũigua wega na gũcokererwo nĩ mahinya mao ma mĩĩrĩ marĩa morĩte. Ona arĩa me mĩciĩ-inĩ na acio me mathibitarĩ-inĩ, othe Ngai witũ maiguĩre tha. Kwĩna angĩ matigĩtwo nĩ endwa ao, nĩ tũĩ nĩ maragerera mahinda-inĩ maritũ, onao tũkamahoera thayũ mahinda-inĩ maya maragerera, na nĩgetha Ngai ithe witũ matuĩke a kũgĩa na thayũ. Ona nĩ tũrathimwo na ithuĩ kanitha ũyũ wa Kambui, nĩ tũkire nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru, nĩ tũkwenda ũgĩe hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda tũhingũre matũ maitũ ma ngoro, na meciria maitũ manyite mĩgwate, nĩgetha tũtikoime gĩikaro gĩkĩ o ũguo. Kwĩna ũrĩa ũhũthĩrĩte nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio mũtheru, tũkamũneana harĩ we, na tondũ ekũrũgama ithenya rĩaku Ngai we gũkorwo arĩ ũcoro, reke tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku, nĩgetha ũrĩa tũkwĩrwo tũtuĩke a gwathĩka. Nĩ thengiũ tondũ na kuma Januari no ũrehanĩte na ithuĩ, na rĩu tũrorete kũrĩkia mwaka wa 2021. Tũkahoya nĩ ũndũ ona wa ũtungata waku ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, onaguo tũkĩanjia mwaka mwerũ. Ngai ithe witũ tũkahoya na ũndũ wa ũtungata waku mũtheru, ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya, ũgĩtũheaga ũũgĩ ta wa Solomon na ũtaũku ta wa Danieli, nĩgetha tũgũtungatagĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra gũtũigua na wĩtĩkĩra gũtũrathima, tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ ndũrĩ hingo ũgatũtiganĩria, na ũndũ wothe twahoya atĩ tũgetĩkagia nĩ tũwonete. Koguo nĩ twetĩkia maũndũ macio twakwĩra, ona marĩa me ngoro-inĩ citũ, tondũ mũndũ ena mabataro make, mothe tũiguĩre tha na ũthiĩ ũgĩtũrathimanagĩria hamwe. Na nĩ ũndũ tũrahoya ihoya rĩa wĩtĩkio rĩtwa-inĩ rĩu itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, nĩguo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Rĩtwa nĩ anua mũigai, na Mwathani Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani agocwo. No tuthiĩte wega, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe ciana citũ mbere ya Ngai. Ciana,
I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Twana tuombe. I will enter his courts with praise. I will say this the day that the Lord has made, and I rejoice for he has made me glad. He has made me glad, he has made me glad, and I rejoice for he has made me glad. He has made me glad, he has made me glad, and I rejoice for he has made me glad. I will enter his gates in thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this the day that the Lord has made, and I rejoice for he has made me glad. He has made me glad, he has made me glad, and I rejoice for he has made me glad. He has made me glad, he has made me glad, and I rejoice for he has made me glad. Ciana murega. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩhonokete. Nĩ mũrandirikana njĩtagwo atĩa? Baba wa Sharon, Mungai wa Manchai. Nĩguo to mũragĩthoma na good rĩu nĩ mũhetwo karũtha kanini nĩgetha mũinũke mũciĩ muonane na aciari na mũhurũke mũrelax. Nĩ mũreka ũguo? Nĩ mũraririkana arimũ na wĩra ũrĩa mũndũ araheirwo? Good. Ngacokia ngatho nĩ kuona mũigana ũguo na mũrĩ athaka ũguo na ngakena. Tondũ wona twathiĩ ũguo na tuongerere angĩ tũkĩrĩkia nĩ tũgakorwo tũrĩ arutwo a Jesũ na nĩ tũkona ũthamaki. Arutwo a Jesũ maraigana? Vanessa, wangapi? 12. No ngĩnjĩra ũmwe wao. Good, tell. Good. Mwingine? Ndĩmuonie karwĩmbo nĩgetha rĩrĩa mũkwenda kũriba mũkamenyaga ũrĩa mathiaga. There were 12 disciples Jesus called to help him. Simon Peter, Andrews, James his brother John, Philip, Thomas, Matthew, James his brother Alpha, and Simon, Judah, and Bartholomew. Wathi uguo no amanyita othe na ngakena muno. Kanitha tafadhali nĩ tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngo. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, aica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Thengiũ Baba mwega, nĩ tuokaga rĩngĩ. Mbere nĩ gũgũcokeria ngatho tondũ tuona iheo iria ciothe ci haha tũkaigua twagoca. Thengiũ Baba, tuongerere ingĩ na ingĩ. Rathima ciana ici, reke ciana ici ikũre mwĩtainwo muoya-inĩ, reke mĩthiĩre yawe ĩrũngare. Ona twarĩkia kuona maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ, he ciana ici Baba ĩkĩra nduma nĩgetha matige kuona maũndũ mau. Twatara atĩ maũndũ maya mamwe mambĩrĩirio nĩ andũ agima. Senior politicians amwe twĩ nao, mũndũ aigue na kaũndũ karamũthĩnia kana ene dispute, akaopti gwakia mĩaki, akaopti gwĩka maũndũ marĩa mangĩ moru, na andũ anini na ciana igathiĩ igakobia. No tũkamenereria ũndũ ũcio,
na andũ acio na rĩrĩa tũkuona atĩ magĩũka thĩinĩ wa cino na makaheagwo state support tũkaigua kĩeha tondũ tũtiĩ tũrorete kũ. No wega ũrĩa wĩho baba wĩ gĩtĩ-inĩ na tũtigũtiga kũhoya. Rathima aciari a ciana ici, mahe kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie nĩgetha ciana ici ona iria igũcoka thukuru cithiĩ ciganĩire na mathiĩ na mbere na gũ-concentrate. Heana wega wa arimũ arĩa meho, arimũ manyitane na ciana, arimũ manyitane na aciari na ciana. Performance ya ciana ici ithiĩ na mbere, na nĩgetha rũciũ rwitũ ona bũrũri-inĩ tũgakorwo twĩho. No tũkwĩre maingĩ baba, no twahoya mau twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua, nĩ ũndũ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Asante sana. Ciana mwena rwĩmbo. Mena rwĩmbo. Ciana, mũtikiũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo mwage ku-praise. We say we go to church. When you go to church, one of the things we do is to praise God. Father Abraham, Amenisasu, Father Abraham, I am one of them. I saw you, let us praise the Lord. Light up, Father Abraham, Amenisasu, Father Abraham, I am one of them. I saw you, so let us praise the Lord. Light me to Father Abraham, many sons, so Father Abraham, I am one of them. I saw you, so let us praise the Lord. Thengiũ mũno ciana, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kuuga tũkĩnyita ũgeni nĩ chairman. Ndĩ mwega, rĩtwa nĩ Steven Gĩtaũ, na Jesu no ahonoketie, nĩangenetie nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyĩtie mwaka ũyũ, toguo mahoya mahoyo atĩ kuma January nginya rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka, na nĩ tũkuga nĩ tuonete Mwathani. Ndĩrwo ndĩmũnyite ũgeni na noguo ngwĩka, mũrĩ anyite ũgeni kanitha-inĩ ũyũ. Tũigua atĩ ithuothe tũrĩ ahoia muoyo, tũkĩte tũcarie muoyo, tũthaithe Ngai, twĩrire na tũigue kiugo gĩake, na tuchoke kũgĩa na hinya tuthiĩ rũgendo. Kwa hivyo karibuni sana wote. Pia wale wanaotusikia kwa mtandao pia tunamkaribisha katika kanisa hili la The Door of Hope pceakambuichurch. You are all welcome. Kwĩna ageni mwena ũyũ? Haha hena mũgeni. Karibu. Sister Naomi, kuja. He mũgeni ũngĩ? Ũyũ ti mũgeni mũno nĩ mũmũĩ. No tondũ nĩ witũ na nĩ akoretwo na ithuĩ, nĩ egũkĩgweta tondũ ũyũ ti wa kwarĩrĩrio. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndirĩ mũgeni, tondũ ngĩciarĩirwo gũkũ, ngarererwo gũkũ, no kumagara ndĩraumagarĩte, rĩu ningĩ ndagĩcoka mũciĩ. Njĩtagwo Naomi Nyakĩo wa Mũikia, na nĩ honokete rũcinĩ rũrũ, no wĩra-inĩ njĩtagwo Kamande. Koguo ngĩũka wĩra-inĩ ũrie Kamande, nĩ niĩ ũkuona. Na ndutaga wĩra wa gũthondeka andũ arĩa mena thĩna wa meciria. Mũtĩ ũyũ nĩ wongererekete mũno, nĩ ndĩrĩũka ndĩmũthomithie kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na mũrimũ wa meciria. Na mũrimũ wa meciria nĩ hamwe na ũhoro wa ũnyui wa njohi, na ũnyui wa
ndawa cia kũrebia. Na maũndũ mothe manjagia na rĩrĩ na gũcama. Ũgacama, ũkanyua ngirathi, ũkanyua mũcuba. Na ĩgatuĩka ũguo nĩguo gũtũũra wĩkaga. Andũ arĩa angĩ nao marorũra gũkũ mena thĩna wa meciria mabataraga tuo gũka thibitarĩ makarehwo nĩ mũndũ wao nĩguo tũkamahe ndawa. And we are ready for you people. Na nĩ mũramenya ona thirikari nĩ ĩratĩtĩrithia mũno ũhoro wa mũrimũ wa meciria tondũ andũ nĩ mareyũraga na magatiga makũraga na makanina mũciĩ. Maũndũ macio nĩmo tũrenda gwĩthema, koguo mwĩ karibu sana kũrĩa Gĩthũngũri na Ngewa mũthenya wa Friday kuma rũcinĩ nginya thaa 7. Thank you. Mũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ndiatũire thomaga Kiambu PCA, Kiambu Town Church. Na rĩu kuma aciari mahurũka ngoretwo ndĩ gũkũ mũciĩ na tondũ nĩ niĩ ndatigirwo mũciĩ rĩ nĩ ngũmarũgamĩrĩra kanitha-inĩ wa PCA ũyũ wa Kambui. Koguo ndĩ mũku na njũkĩte ndĩ wothe. Nĩ hararĩ haritũ gũtigana na arata akwa na nĩ mũkoretwo mũkĩmona ũrĩa manyitĩrĩire na njĩra nene, no nĩ njĩtĩkĩrĩte rĩu gũka mũciĩ na njiganĩre ndĩ mũciĩ nĩguo tũthiĩ na mbere. Thank you Hengai nĩ ũndũ wa kũhutia Naomi agĩtĩkĩra gũka mũciĩ. Githĩ tiguo andũ aitũ? Mũkiuga atĩa? Mũkũmwĩra atĩa? Mũkũmwĩra welcome? Ĩni, we welcome Naomi na Mwathani agwĩke wega. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jesũ nĩ Mwathani. Nĩkenaga nĩ ũhoro ũcio, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatire itua na Mwathani, nĩ njiguaga ona ndagera mena marĩa mangĩ, Ngai witũ nĩ anjohorithagia na ngakena. Jesũ mũrathime, mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ ona nĩ ndakena nĩ gũkora kũmũkora gũkũ kanitha-inĩ. Twatũra hau he Mwathani ũcio tũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngwo kana tuone maũndũ moru. Njĩtagwo Margaret Mikina, wa mũtumia ũrĩa wĩrĩgĩte haha. Jesũ mũrathime na mwĩke wega. Ona wewe nĩtwagũkaribisha ũkorwo ũguo na ithuĩ. Thank you. Just a minute. Kaũndũ kau kangĩ tondũ ndikwaria rĩngĩ ndaikara thĩ mũndũ aheagwo kamweke o kamwe kana hihi ũngĩingĩha no mũtongoria nĩ aragia maingĩ no rĩu taniĩ ndaikara thĩ wĩra wakwa nĩ ta wa kinya nĩ ũguo. Rĩu koguo ngwenda kũmwĩra andũ aitũ a Kambui nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa tũrutĩte wĩra na inyuĩ. Nĩ tũkũrĩtie kanitha ũyũ tũkahunjĩria andũ aitũ arĩa angĩ tũkamekĩra hinya angĩ tũkarĩra nao na angĩ tũgakena nao. No rĩu niĩ tamu yakwa nĩ ĩrakinya mũthia ya gũkorwo ndĩ ngĩtongoria na ona ũthuri wakwa wa kanitha no ũrakinya mũthia. Koguo kwĩna igongona mweri 28 na inyuothe mũgagĩũka o gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Twĩna elder ũngĩ Mrs. Kivunyi wa Mĩtahato tũkaritaya nake mweri 28. Niĩ na Mrs. Kivunyi nĩ tũramwĩta nĩgetha mũgagĩũka igongona rĩu nĩgetha tũgoce Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Tuthiĩte wega rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations na tũkwambia nĩ youth.
Mwathani agocwo. Ntukumainira. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mtajie Yesu, mtajie. Mtajie Yesu, mtajie. Anaweza yote Yesu, mtajie. Anaweza yote Yesu, mtajie. Mtajie, mtajie Yesu, mtajie. Mtajie Yesu, mtajie. Anaweza yote Yesu, mtajie. Atakushindia Yesu, mtajie. Mweleze Yesu, mweleze. Mweleze Yesu, mweleze. Anaweza yote Yesu, mweleze. Mweleze Yesu, mweleze. Mweleze Yesu, mweleze. Atakuja yote Yesu, mweleze. Atakushindia Yesu, mweleze. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Yesu ni mwokozi wangu, nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, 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 imba. Imba, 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 imba. Imba, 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 imba. Imba, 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 imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitasifu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitasifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu.
Jesus. Rusini muriaga ringi hii aciari tarekei tuhure ciana ici citũ rũhĩ kũina wega, even the attendants, even the gender ni well represented. Nĩ wega tũkeririkania atĩ success ya mũndũ ndĩthimagwo na mũndũ ũngĩ, mũndũ nĩwe wĩthimaga we mwene, tondũ Ngai akũmbire ũrĩ wa mwanya mũtahanaine na ũcio ũngĩ. Na kĩrĩa kĩratũma ciana nyingĩ igwe magerio-inĩ ma peer influence nĩ kwenda kwĩgerekania atĩ nenda gũikara ta mũndũ ũcio ũngĩ, nenda kũhana na mũndũ ũcio ũngĩ. Ũkona andũ kana ciana kana yuthi makĩgwa magerio-inĩ. Success yaku nĩ yaku we mwene, we wĩthime we na maũndũ marĩa Ngai akũhete. Use the gifts and the abilities iria Ngai akũhete. Na weka ũguo tie ũkobia maũndũ ma andũ arĩa angĩ, you will be successful. Aciari rekei tũhoe, rũgamai nĩguo tũhoere ciana citũ. Mwathani mwega na mũtugi, mũthingu na mũigua tha, ithe wa Mwathani Jesũ Kristo, o rĩngĩ tũnyarĩ-inĩ ciaku Mwathani, twĩkwambararia, twĩkũgoca, twĩgũthaitha, twĩkũnenehia, twĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Tũkenete marũcinĩ wega Ngai tondũ wa gũtwenda ithuĩ tũrĩ aciari, ũgatũhe ayuthi Mwathani ciana citũ. Tũkenete ma nĩ ũndũ wa kũmenda Ngai na ũkamateithia gũkuũkwo atĩ kaba mũthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai gũkĩra mĩaka 1000 na kũu nja. Gĩtĩkĩre kũrathima aya Mwathani ũheanĩte gĩikaro gitũ gĩa Kambui, ona angĩ matanoka nĩ ũndũ wa itũmi gwĩtĩkĩrĩka. Twakena Mwathani na tũkamaneana moko-inĩ maku matheru, we Ngai mwene hinya wothe, we wamombire. Mateithie kũmenya atĩ wamombire o mũndũ arĩ mũhiano waku, na wa magegania na atahanaine ta mũndũ ũcio ũngĩ Ngai, na wĩna bata mũno na mĩtũrĩre na mĩikarĩre yao, na nĩ ũmendete Ngai. Tũgaikena tondũ nĩ wendete aya, marathime no meke wega, ũmaramĩrie mĩhaka, mehererie ũndũ wothe wa ũru, matikae kũnyitwo nĩ kĩeha, matuge no ũtugi waku, tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani, irathimo ciaku Ngai iria itũmagũthwo nĩ kĩeha na maithori. Wĩtĩkĩre kũrathima aya Mwathani, no ũtĩkĩre Mwathani kũmagirania gwĩ caitani ũrĩa ũkaga gũthĩnia ciana citũ Ngai. Twakena tondũ nĩ ũmendete Mwathani, ĩtĩkĩra kũigua tha Mwathani, wanyitĩrĩra ciana citũ na wameka wega, ti itherũ ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ nao Mwathani. Tingĩhota gũkindĩria na kũu Mwathani, ciana citũ ina kũu nja ya itũũra, no moka nyũmba yaku tũgoce twĩ hamwe na tũgũtĩe Ngai, ona no ũgũtũrathimanĩria hamwe nao. Rĩtwa-inĩ Jesũ twana tũcokia ngatho. Amen. Good day. Ihinda rĩrĩ rĩrĩa ndathi-inĩ A moke magoce Ngai. Mwega na wa gĩkeno ngũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ngũtũũranagia hamwe nake. Ndũũre nake na ndikonaga mogwati. Ndũũre nake ndikarage moko-inĩ make. Nĩ wega
Asanti sana ndathini nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa meho. Mwathani arogocwo. Praise God. Nĩ ũndũ wa mũgeni hihi ũngĩkorwo ekuo njĩtagwo Jane wa Ngari wa Wacira, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, na rũcinĩ rwa mũthenya arakenia ngoro yakwa nĩ tondũ nĩekĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa, na ngaigua atĩ ona rĩu no ngũteng'era ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ ndirĩ ndĩrahutia karũrigi, na ngetia Mwathani hinya wa gũtooria, na njugi atĩ nĩ andoranĩirio na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩroiga nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Gĩtũmi nĩ nĩatoranĩirie nĩ tondũ nĩ Ngai. Tũtiĩrĩgaine na inyuĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ tiga kĩrĩa kĩrarĩ ho, ndiarĩ kuo, ndiokire kanitha, ndirĩ kũndũ ndarĩ mũciĩ tondũ ndiaiguaga wega, mwĩrĩ wakwa warĩ na thĩna mũingĩ mũno, no Mwathani nĩokĩte akĩndeithagia na akarathima ndawa iria ngoretwo ngĩhũthĩra. Koguo nĩ ndĩmuonete na ngona guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩakwa. Kiumia kĩu kĩngĩ twagĩthomire mĩciĩ, na nĩ tũĩ Mwathani nĩ agĩtũrathimĩire kũu mĩciĩ-inĩ. Tũgũthikĩrĩria maũndũ marĩa meho tondũ nĩmo makĩrĩ maitũ, na kwambĩrĩria na ũhoro wa gũthoma district, koguo tũcithikĩrĩrie na nĩgetha tũgagĩthiĩ kũrĩa twĩranĩire. Ngenia nĩ magathoma kwa Enisha Muthoni Ngai, nĩ mũthenya wa Wednesday, thaa iria mathomaga. Naguo mũkeu ũgathoma gwa Samuel Mbũgua wa Kanini, thaa iria mũthomaga. Kambara magathoma kwa Reverend Karanja, o thaa iria magĩthomaga. Kambara B nao magathoma kwa Amos Njau Mũkundi. Rĩa Gĩthu nderwo matigathoma kwa Monica, nĩ ndagarũrwo nĩ arĩa mekũhete kũrĩa Vestry, ndagarũrĩrwo haha, nderwo atĩ kwĩna mũmemba ũhurũkĩirwo nĩ Mathaini Row ũgwĩtwo Mary Njeri Ndung'u, na koguo atĩ magathoma kũu. Kambui Hill magũthoma kwa Wilson Macharia Ndua, na ndĩreciria mathomaga ũmũthĩ. Ndathi-inĩ A nao magathoma kwa Edith Nyakarura. Ndathi-inĩ B magathoma kwa Lilian Wanjikũ, Gĩthuana nĩ Wednesday, na Mũkũyũ magathoma kwa Wanjikũ Mũigai. Mũthenya wa kiumia nĩ mweri 28 na nĩ mwerũ nĩ chairman, nĩ kũrĩ na retirement ya elders, Mrs. Kĩbũnyi na Mr. Gĩtaũ nĩo mararitaya mwaka ũyũ, na tũcokie ngatho tondũ mangĩaritaire mwaka ũcio ũrathirire, no nĩ ũndũ wa COVID ũhoro ũcio ũgĩũka ũgĩtindĩkĩtwo na gũkũ mbere, na nĩ tuonete Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ tondũ nĩ amũhete hinya wa gũtungatĩra Mwathani. Ithe tiguo? Ona rĩu nĩ mũkũrũ nĩ retired but not tired. Energy ya Mwatha na andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani nĩguo Ngai amaigaga ũguo. Nĩ mũrona inyuĩ takinyĩtie mĩaka? Ndahana takinyĩtio mĩaka. Koguo Mwathani nĩ amũtugĩte na ũtugi mũnene mũno wa magegania, tondũ riri wa Ngai nĩ ũkoretwo ũrehanĩte hamwe nake. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho. Koguo nĩ tũkageria mũno tũgagĩũka nĩgetha tũkĩnyitĩrĩre ndungata ya Ngai, nĩ tondũ nĩ ahotanĩte. Ĩ ndahotanĩte? Ĩni rĩu nĩ njugaga haha nĩ harĩa akuga hurĩ, tondũ nĩ ũhotanĩte. Wĩra ũcio wanengerirwo ũgĩkuithio nĩ ihinda rĩa ithe wa Daudi rĩa kuga hurĩ, na Mwathani amũhe energy ya gũthiĩ na mbere
ya kumatha muoyo ucio wa tene na tene. Koguo tugakigeria ithuothe nigetha tugiuke tumanyitirire muthenya ucio. Ndĩreciria na Mrs. Kibunyi kuri o andu agitite uguo. Koguo ithuothe tukageria tugiuke na njira nene, na nitũĩ ũrĩa tũgĩkaga, Mwathani nĩagagĩtũteithia. Koguo gĩthomo nĩ kĩa parish mũthenya wa Kiumia mweri 28 2021. Mrs. Jennifer Waweru ena igongona na Memorial Day ya kuririkana ithe wa Karo thutha kuhuruka miaka 10 niguo. Yes, kwina Memorial Day ya nyina Karo nĩ araciririe nĩ wega na family yake maririkane muthuri ucio nĩ ũndũ wa wĩra arutĩte ona kũrera twana na maũndũ mangĩ manene agĩkĩte, na nĩ marĩ na kĩririkano kĩu muthenya wa mweri 27 muthenya wa mweri 27 nĩ Juma ĩno yũkĩte nĩ egũka haha tondũ eho na nĩ ekwĩyarĩrĩria ndigatuĩke nĩ niĩ ndayugithia kũmwĩta ithe tiguo. Nĩ egũka nĩgetha eyarĩrĩrie. Ndoima haha nyina Karo nĩ egũka na thutha wa nyina wa Karo nĩ ithe wa Pi ũgũcoka. After ithe wa Pi nĩ kwĩna Charity wa Guild nĩ ekugĩte nake nĩ ekwaria. Koguo tũkũrũmanĩrĩra ũguo. Arutani othe a church school nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo. Ithe tũtirakĩrĩ semina gũkũ, nĩ tũrarĩ semina rĩu gũtirĩ kũringĩrĩrio wĩra, nĩ andũ marahũke na andũ matungatĩre Mwathani matarĩ na itherũ. Hatirĩ ũhoro wa kũringĩrĩrio rĩu, nĩwe wĩra wĩ cianda-inĩ ciaku, nĩwe wĩigĩrĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ, tũkuone ũrĩa ũkũũtungata. Waũgũithia tũmenye nĩ weka atĩa, tũmenye nĩ wagũithia wĩra ũcio. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kũrutĩra Mwathani wĩra rĩu kũrĩ mũthenya. Kaci mitaani nĩ ĩrahingũrirwo nĩ thirikari na ayuthi. Mũndũ interested na ũhoro ũcio one Veronica Gatha. Mũndũ interested na ũhoro ũcio one Veronica Gatha na muone na kĩbandĩ gĩake kĩa bũrũri. Nĩ ũgũteithĩka ũngĩkorwo ndũkĩrĩ handũ ũrĩ, no wega kũmenyera kũruta mawĩra mothe tondũ ndũĩ kũrĩa Mwathani angĩũkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthoma ũrĩa twacontributire mũthenya wa Kiumia mweri 14 wa 11 twacaragia 30,000 o district yacaragia 30,000. Koguo no wega kũkĩmenya ona ndacithoma haha o andũ makamenya mbeca iria magĩtigirie. Ngenia nĩ marutire 22,240 magaririe mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Rĩagĩthu nayo ĩkĩruta 20,450 mahũrĩre irũhĩ. Kambui Hill ĩkĩruta 20,350. Kabara B ĩkĩruta 13,620 onao no mageririe. Mũkũyũ ũkĩruta 13,500. Kabara A ĩkĩruta 13,440. Ndathi-inĩ A ĩkĩruta 13,220. Ndathi-inĩ B ĩkĩruta 12,450. nĩ mahũrĩrwo. Naguo mũkeu ũkĩruta 12,140 mahũrĩre irũhĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtanehũrĩra rũhĩ. Ĩtiguo tondũ nĩ twageririe. Tũtiageririe. Ũtirĩ district ĩtageririe. No ũndũ ũrĩa niĩ njugaga na ũrĩa ndĩroiga na rĩu thĩinĩ wa district-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo. Tũhana raini ici. Nĩ mwana raini ici? Raini ici o mũndũ ateng'ereire raini kĩ?
yake na turero tuturetie ndu turero wana mark set riu we ungikorwo utigitwo wau uturetie ndu ro uguo ri ni ithe ndu roneka ta utaramenya kuri uragithie. Yes, omundu ni atengerera raini yake nginya uhutie karurigi na ni tukwena mwathani agitwika maundu manene na mautugi thiini wa Kambui Church. Tweregereire next year ati mwathani agwika maundu manene muno thiini wa Kambui. Koguo tugie na hinya na tumiririe twitikitie Ngai witu ni atunyitite guoko ithe tiguo. Mwathani arogocwa ro murathima na mwike wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ nyina wa Karo no wega ũke nigetha ũkĩre andũ. Mũkũyũ gwatuĩka mũrathoma ũmũthĩ. Mũrĩega inyuĩ? Nĩwega kanitha? Nĩ ndetwo nyina wa Karo na nditagwo nyina wa Karo, njĩtagwo Jennifer Wendo wa Waweru ũcio late mũthuri wakwa nĩ ahurũkĩte 10 years ago na nĩ tũkwenda kũmũririkana kũrĩa gwitũ Ngenia Saturday mweri 27 tukagĩa na ithomo. Ndamwarika inyuothe mũke tuoce Ngai tucokie ngatho na tũrĩe mũcere. Karibuni sana na nĩ ndĩmwendete inyuothe. Thank you. Thaa 6:30 mũtungatĩri oigire agoka thaa 6:30 koguo tũkinye tene nigetha tũkĩrĩkie igongona tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩa kamũcere. Thank you. Mwathani agocwo. Ngai tugeithie ni uguo kanitha. Mwathani agocwo. Ni ndetwo itho api no ritwa ni Kabira wa Mbugua aria kubatithio ni Frederick na mwathani ni mwathani thiini wa muturire wakwa ni ngenaga ni undu wa kuhonokia. Ndarugama ni undu wa uhoro uria wi mbere itu ni tui wega ati maka kanitha ni urathirire na wathirire ri wathirire September wathira September riu turorete mieri 4 niyo turutaga first third to tuganitio maita matatu na riu first third itu ri igukorwo mweri wa Januari. Uguo ni kuga ciamani ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ twĩna ithabu tũkũnengerwo ithe tiguo twĩna budget tũgwĩka atĩa tũkũnengerwo na wĩra ũcio no ithuĩ tũkũruta gũtirĩ andũ angĩ. Ndĩrenda kũhinyĩrĩria uhoro ũyũ nĩgetha o mũndũ ataũkĩrwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ta mĩaka 2000 mĩhĩtũku makĩria mũtumwo Paulo nĩaringĩrĩirie akristiana a Korintho marute indo cia mwathani. Nĩ Akorintho 9 mũhari wa 6 na akĩmera atĩrĩrĩ ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ niwe ũkahanda nyingĩ akagetha nyingĩ. Rĩu na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ makĩria ya mĩaka 2000
mihituku mutumo Paulo akiringiriria akristiano a Korintho. Riu ni ithuĩ tũraririkania tondũ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, nĩ ithuĩ akristiano a Kambui, nĩ ithuĩ akristiano a mũciĩ ũyũ wa Kambui. Secretary nĩ iga Kambui ĩkĩgwa togwa kĩ ithuothe, na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrutagĩra, nĩ kũrendekana kĩgĩna gĩa gũteithia wĩra wa Ngai, kĩgĩna gĩa gũtwara ũhoro wa Ngai na mbere. Na nĩ amekũruta ithe ti ithuĩ, niĩ ndĩho, we wĩho, nĩkĩo ndarũgama haha ndĩmũringĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ti kwega thĩinĩ wa kĩgĩna gitũ, ti kwega. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũretirio 20,000 icio cirarĩ cia kiumia kĩrĩa kĩrathirire hĩndĩ ĩrĩa twathomire mũciĩ. Ndekei njarie. 20 cirathiaga gwĩ kĩ? Kwĩ parish. 20,000 cirathiaga gwĩ kĩ? Koguo itirarũgamaga kũ? Gũkũ. Gũkũ nĩ tũrarĩha thitima, nĩ tũrarĩha maĩ, nĩ tiguo? Rĩu tirarĩha maĩ na thitima, ona aruti a wĩra nĩ tũragũrĩrwo maratathi nĩ obici ma kwandĩkĩra. Teka ithabu rĩu. Chairman kana local church yongereire ciũke 30 nĩgetha ici 10 citigwo thĩinĩ wa thĩinĩ wa mahũthĩro. No rĩu nĩtũkinyĩtie ũguo? Aca, ndĩrenda muone ũritũ ũrĩa wĩho andũ aitũ akristiano, ende muone ũritũ kĩrĩ ũrĩa kĩ ũrĩho. Rĩu rĩ tũrakĩrio atĩrĩrĩ, nginya mweri 6 parish irenda 50,000, no 30, irenda 100,000. Parish irenda 100,000 atĩ kuma rĩu nginya mweri 6 30,000 cigũthiĩ kĩ? Parish 30,000 cigũthiĩ parish. Rĩu nayo local church ĩgakĩongerera 10 nĩgetha ikinye 40. Koguo iria 40 rĩ, ici rĩu 40 tũkũruta rĩu nginya mweri 6 rĩ, na ici 20 iria tũrarutaga cia parish kana 30 tũrarutaga cia kanitha rĩ, ciuga 100,000. Ciuga 100,000? 70. Rĩu chairman na local church moigire icio 70 twarutaga 20 na rĩu tũkũruta 40. Koguo gakundi karĩa karĩkĩtie 20 nĩkehereire kĩ? Kehereire 20 cia parish. Ile 10 no tũkuongerera tondũ parish ĩratwenda 30,000, o ile 10 rĩ rĩu kuma ũmũthĩ tũkũruta 40,000. 40,000. Koguo in total by 6 o gakundi kagĩrĩirwo gũkorwo karutĩte 40,000. 60. Koguo tũngĩka mathabu marĩa tũgwĩkaga, ithe mũtigũkĩrutaga 70. Rĩu tũkũruta kĩ?
60 up to 6th December. 60 up to 6th December. Leure mukwadatia. Mukugatia. Beshe jenito usiona. A Cristiano. Ati tueruo uria uhandaga nyinyi agethaga ki iwe wahanda nyingi ukagetha nyingi ni kuririkania twaririkanio atiriri ati we ta Mukristiano wite kamucemanio tondu ngithie na mbere guthoma hau ndathoma nginya kenda andu acio no marerwo ati kiria kuruta ndukarute ukinegenaga wite kamucemanio ndukarute ugikaga atia ukinegenaga ukiugaga guku no mbeca twitagio aiko wite kamucemanio ukuga guku no mbeca twitagio ri Mwathani ni aratwira tugie na ngoro ya kwenda gwika atia kuheana tuhande ki nyingi na ndimuira na inyi mureira uria wanahanda nyingi agetha ki o nyingi na mutigacoke gwicokia ati nie ndire wira ndire ki ndire wira we wira tondu wa riri ithe ndurari o muthenya ithe ndurari hera cukuru ciana cukuru ithe ndura tucui turia wigite kana tugugu turia wigite muciiri ithe nduratugurira irio na uraiga nduri ki nduri wira rekei tureke riua riri rithire tondu no korwo ni undu wa kurega gutanahira Ngai nikio riua rirara o muthenya rekei tutuike andu agutanahira Ngai tumugerie tumuhandire nyingi nigetha tuone magetha ki maingi ni mukuruta mbeca icio na tina hinya ni wite ki no thiu thome Akorintho wa keri kenda ithathatu nginya kenda ni ukumenya uria Ngai areka atia arakwira ni njui ati inyui a Cristiano a Kambui hindi ria mwaiga riu itheru thi ni murutaga tondu tugaga turute na witikio na speed ithe tiguo and we have managed ni twaneka uguo koguo ndirona undu ucio ukirema twihokete Ngai na macio manyinyi Mwathani murathime na mwaririe na ni njui twikinya mweri 6 2060 ni gakorwo o gakundi kahotete gwika atia kuruta. Thank you very much. Mundu aiteke tondu gutire warehirwo ni mundu wekire atia niguo twerwo riu ngwaria handu-ini ha atumia a guild. Atumia guild mwikuo twikuo nanie tondu ndikuo na ni Mwathani ndire na maingi nguga tondu atumia ni megutigwo especially aria mararutirwo wira inyuothe mundu ni akarutirwo wira please atigwo nigetha mwirwo uria twoigire twerirwo hindi ya mucemanio ni uria ngumwira kwina mbeca irendekana mbere ya kana na aria mokite guku Thursday ni twamerire kwe mbeca tutwireirwo Paris atumia guild o mucie uraruta ngiri 35
na tweka ithabu rĩa atumia aitũ a Kambui kinya arĩa matokaga nĩ mekũrutĩrwo nĩ andũ ao, tondũ mangĩka atĩ githĩ tũtigathiĩ kũu, nĩ tũgathiĩ tumia na tũmarutĩre wĩra, nĩkĩo tũraigire ũguo. Na tweka ithabu tũrona o mũtumia mbere ya Thursday nĩ agũkorwo arutĩte ciringi 500 nĩgetha itwarwo, tondũ gakoe na mĩtahato cia already nĩ matwarĩte, ithuĩ Kambui no ithuĩ tũtatwarĩte. Na ndathiĩ kũrĩa nĩ ndĩrakĩũrio atumia a Kambui karĩ kĩ? Ithuĩ atumia a Kambui tũrakũragio karĩ kĩ? Atumia nĩ tũkũruta mbeca icio mbere ya Thursday? Na amwe ũmũthĩ nĩ marutĩte ciao. Rĩrĩa twaigire Thursday, amwe nĩ marutire 500, koguo nĩ tũgwĩka ũguo na ndĩna wĩtĩkio, na atumia toguo ndamwĩra ndamũthaitha mũtigwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wĩ hau mbere. Mwathani agocwo. Twaima mũthenya wa Sunday ya mweri 28. Sunday wengi nĩ kiumia gĩa church school. Nĩ church school Sunday na ciana nĩ ikĩrĩe, na githĩ ti ithuĩ nĩ ciana. Mwathani nĩ egũtũteithia kũruta wĩra ũcio wothe tondũ ũkĩrĩ wake, tũnyitĩrĩre ciana citũ, tũgacinyitĩrĩra hĩndĩ ya mweri 5 na Ngai witũ nĩgetha tũrathime, tondũ tũngĩaga ciana no twage kanitha ũmũthĩ na wa rũciũ, ithe tiguo. Koguo tũthaithe Mwathani nĩgetha atũhe indo cia kũruta wĩra wake. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kinya rĩa kũrehe ngatho citũ kũrĩ Ngai, na tũkwambia na tithe 10%. Tukwambĩrĩra na 10%, toguo twerwo mũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ agĩtaraga irathimo o ũrĩa mũndũ arathimĩtwo nĩ Ngai. Tara irathimo kĩmwe na kĩmwe, nawe nĩ ũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩte. Ciana-inĩ tara irathimo kĩmwe na kĩmwe, nawe nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Mĩgũnda-inĩ tara irathimo kĩmwe na kĩmwe, nawe nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Ng'ombe-inĩ tara irathimo kĩmwe na kĩmwe, nawe nĩ ũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩte. 10% nĩyo tũramba gwĩka atĩ, o tũgĩtaraga irathimo o ũrĩa niĩ nawe tũrathimĩtwo nĩ Ngai witũ. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, nawe nĩ ũkuona ũrĩa Jesũ agwĩkĩte. Rũgamai tũhoere 10%. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twĩ haha mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũthiĩte ũgĩtũrathimaga namo. Nĩ tondũ nĩwe woigire thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Mark 3 atĩ tũrehage gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 gĩothe tũgaita ikũmbĩ rĩaku. Na rĩu Mwathani, ithuĩ tũnyitĩte bahasha ici nĩ tũkũreheire gĩcunjĩ gitũ gĩa 10, na no ũrona ũrĩa tũrathimĩte. Mwathani, nĩ tũrakũhoya wamũkĩre iheo ici,
na ũndũ wothe ũngĩgiria wa ũciamũkĩre na ũtũrathime, tũtherie na thakame ĩyo ya Jesu aitĩkire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Thiĩ na mbere gũtũgitĩra Mwathani kũrĩa guothe indo ici ciumĩte, ona ũthiĩ na mbere gũtũrathima na ithuĩ tũhe wendo wa kũrehe indo icio nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tondũ ti itherũ iria nyingĩ nĩcio tũtigĩte mĩhuko itũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga we wendaga gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ nĩ citũ. Tũkahoya Mwathani ona indo icio ingĩ ũtwĩrĩte tũrutage cia ngatho, thanksgiving, ona ũgatwĩra ona mũhothi wa ndũire, gĩtũteithie o mũndũ kũririkanaga ũguo, nĩgetha nacio irathimo citũ cingĩhe, tondũ nĩ ũtwĩragĩra atĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ ũtũrathime irathimo, ona ithuĩ Mwathani tũkenagio nĩcio. Gĩtũiguĩre tha na ũtwĩke wega, ona ithuĩ tũteithie gwathĩkaga nĩ mũgambo waku. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Deacons, ũkai nĩgetha tuonganie iheo. Please, na mũhiũhe nĩgetha tũtharage mahinda. How to. Nĩ harĩ district ĩtarĩ na deacon, nĩ oke oere andũ. Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha mũno, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa tũtugaga naguo. O ithuĩ andũ ehia Mwathani na no mendete, thengiũ nĩ ũndũ wa kwamũkĩra iheo ici cioima moko-inĩ maitũ, nĩ ũndũ wa wĩra waku wa kanitha waku mũtheru mũgathoriko, ũrĩa wegũrĩire na gĩkuũ kĩa Jesu hau mũtharaba-inĩ, nĩgetha ũikarage wĩ mũtheru, ona mawĩra maguo matuĩke matheru. Rathima iheo ici ciothe ciarutwo nĩ ndungata ici ciaku Ngai Ithe witũ, ona ũrathime guothe kũrĩa ciumĩte, ona ũcoke Mwathani witũ gũtuongerera ingĩ nyingĩ, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere na ũgĩe na riri. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ marumanĩrĩre merĩ.
Ithoma ritũ rĩa mbere tũrarĩona Mathayo 7, page number nĩ 1112, 1112. Mathayo 7 kwanjĩrĩria mũhari wa 24 nginya harĩa ngũtigĩra. Page number 1112 kwanjia 24. Ndaigua mabuku nĩ makira, reke nĩtũthome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũigua mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi, nayo ndĩigana kũgwa, no ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa waigua mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga. Nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgwa, na kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Gũgĩgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jesũ arĩkia kwaria mahoro macio, kĩrĩndĩ gĩkĩgegeara ũrutani wake, amu nĩakĩrutaga ta mũndũ wathanaga, no ti andĩki marũa arĩa ao. Mwathani atũrathimĩre ithoma rĩake. Amen. Nĩ wega tũgũthiĩ na mbere na ithoma thĩinĩ wa Matthew chapter 5 kwanjia verse 14. O Mathayo chapter 25 kwanjia hau 14. Na mũkĩrutaga rĩtwa nĩ Jane Wanjirũ wa Gĩthara, na makĩria moguo Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Page number nĩ 1136, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnyitanu. Matthew chapter 25 from verse 14. Kei tũthiĩ hamwe. Nĩ ũndũ kũhana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake, agĩcine indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo, agĩgĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaheirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaheirwo 2 ĩgĩka o taguo, ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yaheirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake 20. Na ĩrĩa yaheirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani nĩwaneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩwĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, o nayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩwaneire taranda 2, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2.
nake mwathani akĩmĩra nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani nayo ĩrĩa yaneirwo taranda ĩmwe ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra mwathani nĩ ndakwĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte na ũgacokagĩrĩria kũrĩa ũtahurĩte ngĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria nowe 26 nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ ngombo ĩno njũru na ngũtaru nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia na ndacoka-rĩ nĩ ingĩacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10 29 nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio na ũrĩa ũtarĩ na indo nĩ agatunywo na ona kĩrĩa arĩ nakĩo nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũkĩmĩikie na kũu nja kwĩ na nduma kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego mwathani atũrathimĩre mathoma make merĩ narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo ona rĩgocagwo amen. Na ruo rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia nĩ hymn number 317 317. Nejiguaga gĩkeno tũina nejiguaga gĩkeno kĩnene tondũ wa wendo njĩrĩtwo nĩ Ngai Jesũ nĩoimire gwake igũrũ anjĩre Ngai nĩanyenda mũno nĩngũkena na ngoro yakwa Jesũ na niĩ nĩtwendaine tene ndatũire ndĩmũthũire rĩu no kwendana ũngĩkĩnjũria ngũmenya nakĩ atĩ nyendetwo nĩ mũrũ wa Ngai niĩ ndakwĩra nĩ roho mwega nĩwe njĩraga ngoro thĩinĩ nĩgũkena na ngoro yakwa Jesũ na niĩ nĩtwendaine tene ndatũire ndĩmũthũire rĩu no kwendana Shaitani angĩnginya hakuhĩ akĩendaga gũtũmanane nĩngamũingata na ndeto ici ithuĩ na Jesũ twĩ ndogo nũmu nĩgũkena na ngoro yakwa Jesũ na niĩ nĩtwendaine tene ndatũire ndĩmũthũire
gũtĩa rĩtwa rĩaku Mwathani mahinda maya ma mĩaraho ũtũcokanĩrĩirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha warie na ngoro citũ na ti-itherũ nĩ warĩtie na ithuĩ kuma rũcinĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũikarĩte ũgĩtwĩraga na ũgĩtwaragĩria na rĩu ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria Mwathani no tũkwenda kwĩiga moko-inĩ maku nĩgetha warie na ngoro citũ na weherie ũmũ wa ngoro ũrĩa ũtũkoraga naguo mũndũ na rita rĩake kana weherie ũndũ wothe tũngĩtwarĩra mũndũ ũcio ũngĩ tũigue atĩ ũcio ti witũ tondũ ithuĩ tũrĩega no rĩrĩ Mwathani tondũ we nĩwe waragia na ũndũ wa roho waku ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra o mũndũ na rita rĩake ũtwarĩrie na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũigue nĩ warĩtie na ngoro citũ na ũgatwaũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ona mĩhũthũ ĩrĩa tũrigicaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twerekererio moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwĩka wega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani ona mũhonokia wa ngoro citũ. Tuktendereza Mwathani arogocwo no rũthiomi kũgarũrĩra hanini tondũ gũkiuga na Mwathani agocwo githĩ tokuga ũndũ ũmwe na tuktendereza ĩni rĩu o ũrĩa ihinda rĩrĩ ciana irorwo ũhoro waku makoiga atĩa ciana poa nĩguo twĩigaga ihinda ritũ ine rĩu koguo o gũcenjia rũthiomi rwa kũgoca Mwathani tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩte nĩgetha tũgoca Mwathani nĩ kwarĩrio twarĩirio nĩ Mwathani tondũ ndũkĩrĩ message ũtũmĩirwo ona niĩ ndinatũmĩrwo message ndũnaririkanio no we roho wa Ngai nĩ akũririkanirie ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe ithuothe tũigue kiugo kĩa Ngai tũgoce Mwathani nĩgetha matukũ maya mangĩ megũka 7 kana 6 tũgĩgacoka gĩikaro gĩkĩ Mwathani aikare akĩrĩithagia ngoro citũ koguo tũtirĩ gĩikaro gĩkĩ na mahĩtia twĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrio nĩ Mwathani na gũtũringĩrĩria tondũ ti maũndũ tũngĩagire ma gwĩka no Mwathani atũringĩrĩria na no kwe tũrĩte atũringĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginya hau tũkinyĩte na nĩkĩo no tũgũkĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa we kũigua mũgambo wa Mwathani ona niĩ kũigua mũgambo wa Mwathani nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ njĩtagwo Ruth wa Njirũ wa Gĩtaũ na gũkũ nĩkuo gwitũ na korwo nake Gĩtaũ akĩwĩbu andũ ũguo tondũ rĩmwe andũ nĩ mamenyaga andũ na njĩra ya mwanya na tondũ no gũkĩrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria no tũkũigua atĩ nĩ Mwathani ũrehanĩte hamwe na ithuĩ na nĩ Mwathani ũtũtugĩte kuma mahinda marĩa Mwathani atũhonokirie niĩ Mwathani ahonokirie ndĩ mũirĩtu mũnini wa cukuru na ti ũhoro wa Ngai ndamenyete hĩndĩ ĩyo no ũhoro ũcio nĩ waikaraga ũkĩaragio thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa ndarereirwo mũciari wakwa nĩ atũthomagĩra ibuku rĩa ũtheri wa o mũthenya na ngwĩhoka ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie gĩikaro gĩkĩ mahinda mangĩ koguo mũrerere ũrĩa ndarerirwo naguo ndĩretĩkia no mũrerere ũrĩa ona ithuĩ tũrerete ciana citũ naguo na makĩria kũmonereria njĩra ĩyo ya ma na kũmaringĩrĩria na kwenda maikare thĩinĩ wa njĩra ĩyo Mwathani ahonokirie ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Kambũi tũkĩte ũngano kĩo na ũndũ wa ciugo ona rĩu ingenagia ciugaga Jesu nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega na ti atĩ ndiamenyete ũhoro wa ũrĩithio wa Mwathani no ndietĩkĩrĩte mũrĩithi ũcio mwega kĩrĩa ndaiguaga ngũigua ta ngũtĩa nĩ aciari akwa arĩa ndahete gĩtĩo kĩnene arĩa mandutaga ũhoro wa Ngai na arĩa mangeragia kũningĩrĩria ũhoro ũcio ona aciari akwa kĩroho na ngaigua nĩ ngũmatĩa na ndingĩenda gwĩka ũndũ ũngĩtũma ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũconorithio
no mwathani akindirikania ati ucio no mũrĩithi wa mũcara na nĩ matondu no ndĩkiuma gĩcagi gĩa gwitũ nĩ ma no ndĩgĩkorwo itarĩ itũũra rĩu na mwathani akindirikania mũrĩithi ũcio mwega atwaranaga na andũ ake rĩrĩa kũrĩ ũtukũ rĩrĩa kwĩ mũthenya rĩrĩa ũtaronwo nĩ mũthuri waku rĩrĩa ũtaronwo nĩ ũrĩa ũkũrĩithagia atwaranaga nawe mahinda-inĩ mothe ngĩkĩigua ũguo tiguo ndetĩkĩtie na ngĩkĩigua ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra mũno njũkĩte o ũngano gũkũ Kambui na ũhoro ũcio ndwarĩ mũnini wa mũciari wakwa gũtiarĩ choice gũtiarĩ ũhoro wa gũthura gũthiĩ ũngano kana kwaga gũthiĩ kwarĩ o mũhaka na ũhoro ũcio rĩmwe rĩrĩa ndawĩciria nĩ ũngenagia na ngona wendo mũnene ũrĩa aciari aitũ matwendete naguo magĩtũringĩrĩria thĩinĩ wa gũthiĩ nyũmba ya Ngai na ta hĩndĩ tũrarĩ na gĩthomo mũthenya wa Sunday kũrĩa mĩciĩ-inĩ ndaiguaga ũrĩa waragia akiuga tũringagĩrĩrie ciana citũ especially inyuĩ mũrarera ihinda rĩrĩ wahota kũigua atĩ gĩthomo gĩa cukuru nĩ kĩega mũno na ndirahũra ũhoro ũcio ũkaiguaga nĩ ũkũringĩrĩria mwana mũno gĩthomo gĩa cukuru na ndũngĩenda afail ona hanini no ũkamũheaga chance ya gũkoma mũthenya wa Sunday tondũ ti mũthenya wa kĩ ti mũthenya wa cukuru kwahoteka gũkorwo kwĩna igwa inene mũno ũngĩcoka gũcemania nacio narĩo tondũ rĩrĩ nĩ ciana cigana thomu na toguo mũrutani atwĩrire kana mũthondekani atwĩrire nĩ ciana cigana thomu na nĩ irongania maratathi kwana githĩ gũtihana ũguo nĩ ciana cigana thomu tũtwarĩte ma university na igatuĩka o tũhũ tondũ rĩrĩ ũhoro wa Ngai twawĩkĩrire namba 2 kana 3 no tũgĩhana nĩ tũgwĩkĩrĩra gĩthomo na njĩra nene ndĩrakĩraga ciana aciari arĩa mena ciana atĩrĩrĩ onaguo kũringĩrĩria mwana ũhoro wa Ngai rĩ wĩna kĩene o ta ũrĩa warĩ na kĩene hĩndĩ ĩyo ndakũraga no ta ũrĩa wĩna kĩene ona mahinda maya na inyuĩ mũrarera ona ta ũrĩa wĩna kĩene mahinda marĩa ona ithuĩ tũrareraga ũhoro ũcio ndũkae kũnyita na njĩra hũthũ na mũmenye atĩrĩrĩ mwana nĩ anenehaga arĩa mena aciari matahurũkĩte rĩ githĩ mũtiũĩ rĩrĩa ndainũka mũciĩ rĩ maitũ ndanjĩtaga nyina wa Kĩmani kana nyina wa Nyambũtũ na mwathani nĩ ahete ciana 4 anjĩtaga Ruthi nĩ woka ũguo noguo anjĩraga ona tũthiĩte na ithe wa Kĩmani nĩ agwĩtwo ithe wa Kĩmani no niĩ ndanjĩtaga kĩ ndanjĩtaga nyina wa Kĩmani anjũragia Ruthi nĩ woka koguo harĩ we rĩ ndĩo kĩ ndĩo mwana ona rĩu njĩtĩtwo cũcũ ndĩo kĩ mwathani arogocwo koguo mwathani atũteithie ũrutani wa ciana ũrĩa tũkũgĩa nacio ciana iria tũreheirwo nĩ ciana citũ twĩtĩkĩre ithuĩ tũrĩ macũcũ na maguka tũtungate ciana icio tondũ ingĩkanora ona ithuĩ nĩ tũkorio tondũ ona korwo ithuĩ twakĩagĩra rĩ na tũtuĩke ega rĩ nacio ciana cia ciana citũ ituĩke itikũigua ũhoro ũyũ mwega rĩ mũtikuona tũrĩ ona igeca mũtikuona tũrĩ ona hathara koguo mwathani atũteithie nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩroneka nĩ rĩa kũrigĩrĩria na ihinda rĩrĩ rĩna mathĩna na moritũ maingĩ mwathani atũhe kĩo na atũhe ũhoro ũcio wa gũikaraga twĩiguĩte nĩgetha rĩrĩa ciana citũ ciacera tondũ itikĩrĩ mĩciĩ rĩrĩa macera rekei moimage thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na kugaga atĩrĩrĩ cũcũ ndangĩtũrekereria tume gũkũ tũtahoete o kĩu tu atĩ cũcũ ndangĩka atĩa kana guka ndangĩka atĩa tondũ he kĩndũ wahanda thĩinĩ wa mbegũ ĩyo thĩinĩ wa mwana ũcio he mbegũ wahanda na gũtirĩ hingo ĩgatharũka rĩrĩa ũgakorwo wĩho kana rĩrĩa ũtagakorwo wĩho koguo mwathani arotũteithia ithuĩ tũkindĩrĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ ndirona yuthi
na akorwo nĩ kũrĩ mekuo nĩ andũ anyinyi mũno. Koguo arĩa tũkindĩrĩtie kuma rĩrĩa Mwathani atũtonyirie thĩinĩ wa mũrango ũrĩa, tũmenye atĩ twĩre na wĩra mũritũ mũno ũrĩa tũgũtuĩka gĩcicio kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, kũrĩ ciana citũ ona kũrĩ ciana cia ciana citũ, tondũ ithuĩ tũngĩrera ciana citũ na njĩra njega, nacio ciana cia ciana citũ ciage kwagĩra, ona ruo rũrĩrĩ rwitũ na rũciũ rwitũ rũtirĩ na njĩra. Mwathani akĩhonokia na nĩ atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro. Maũndũ marĩa nderiragĩria ma mũtũrĩre ũyũ, Mwathani akĩndirikania atĩ no magũthira, na ngagoca Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa aheire, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Mahinda macio njikarĩte thĩinĩ wa ũtumia, kana ndoimire kũrĩa gwitũ Gathũngũ ngĩũka gũkũ Kambũi, niĩ nĩ ngeneire Mwathani. Ndingĩũria Mwathani kĩũria, nĩ nyonete andwarĩirio njĩra ĩrĩa njega, na ngagoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo kũmũtũrĩra, niĩ no ndute ũira thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ hatirĩ hathara gũtũrĩra Mwathani, na ti challenges gũtarĩ, ti challenges gũtarĩ, no ndanona Mwathani, ndanona akĩhotanĩra, anahe thayũ, anahe gĩkeno gĩake, ndanaigua atĩ nĩ ngwenda kwĩrira kũrĩa kwama na gũikara thĩinĩ wa wega wake, tondũ nja ya wega wake no hathara na gũtirĩ na baita ingĩona. Ngakĩigua atĩ nĩ Mwathani mwega, nĩ angĩrĩtie gĩkĩro gĩkĩ, athiĩte akĩndehaga, ona rĩu matukũ maya ma kũrigĩrĩria, ngera Mwathani nĩ ngwenda gũikara ndĩiguĩte na ndĩharĩirie ũhoro wa gũcoka gwake. Ciugo cia mbuku ya Ngai ciuga nĩ makahotana na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Ndakĩraihia ũira ũcio rĩ, ndũgathũre, tondũ nĩ kũhotana niĩ ngeka atĩa? Ngahotana. Ti ugaga atĩrĩrĩ, ũkaruta ũira na ciugo igĩrĩ, na ndigĩthomete, no rĩrĩ niĩ njũĩ ũrĩa mbuku ya Ngai yugĩte atĩ nĩ makahotana na ũndũ wa kĩ? Wa ũira wa tũnua twao. Koguo angĩkorwo nĩ waigua ta ndaraihia, ũndekere, no nĩ tondũ ũira ũcio wĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa ngoro yakwa, na ndingĩruta kĩrĩa itarĩ nakĩo thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ mũthithũ ũrĩa mwega ũrutaga kĩ? Maũndũ marĩa mega, naguo mũthithũ ũrĩa mũũru onaguo ũrutaga maũndũ macio moru. Koguo wĩtĩkĩre ũhoro ũcio, tondũ umĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, na Mwathani arogocwo. Tũtirĩ na mahinda manene, tondũ thaa nĩ nginyu thaa thita na ndagĩka hakuhĩ 20, na tũtigũgĩikarĩte tũhũ. Maũndũ macio mothe Mwathani arĩtie nĩ mega na nĩ maitũ, no nĩ rĩrĩa Mwathani aheire ciugo ici, nĩ njiguire atĩ no nyende tũcicie, na Mwathani araheire ciugo ici o ira rĩrĩa tũrarĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa Kambũi ira, rĩrĩa tũrokĩte na tũratonyio wĩra-inĩ. Niĩ ndĩramakire mũno, tondũ kũraiyũrĩtwo nginya itĩ icio ithutha itarĩ njige, kũrarĩ kũiyũre piũ. Na ũhoro ũcio ũramakia, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ arutwo a Jesũ matwaririe ũhoro wa Jesũ marĩ o anyinyi rĩ, ithuĩ rĩ, nĩkĩ tũtarĩ nakĩo arutwo a Jesũ marĩ nakĩo, nĩgetha andũ aya othe twamũrwo na twamũrĩrwo wĩra wa Ngai tũtuĩke atĩ, tondũ nwangakĩrĩ rĩa mbere, niĩ ti rĩa mbere kwamũrwo thĩinĩ wa ndikoni, kana onawe no okorwo ti rĩa mbere, ona ũtungata ũcio ũkoretwo ũgĩtungata ti rĩa mbere. No ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ tũtarĩ kĩarĩ na arutwo a Jesũ, tondũ wĩra wa Ngai handũ ho kũre rĩ, ũkahanaga tarĩ kĩ? Gũcoka ũracoka na thutha. Na Mwathani arandirikania ũhoro wa ciugo ici cia taranda, na arandirikania ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ mũũgĩ, mũndũ wakire nyũmba yake, na ciugo itwĩrire atĩrĩrĩ, andũ acio erĩ maheirwo wĩra wa gwaka nyũmba, na andũ aya atatũ makĩheo taranda, o mũndũ kũringana na hinya wake. Na ciugo icio no nyende tũcicokere, tondũ matiaheirwo taranda o ũguo, kana ti kĩmenyano kĩarĩ ho, kana ti gwĩcirĩria mũndũ ũyũ ecirĩirie ũrĩa kũheana taranda. No kĩrĩa ekire nĩgetha aheane taranda rĩ,
aheanire taranda kũringana na hinya wa mũndũ. Thĩinĩ wa verse 15 ekuga atĩrĩrĩ, akĩne ĩmwe ciayo taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. O ngombo kũringana na kĩ? Na ũhoti wayo. Kĩu nĩkĩo ndĩraiguaga o mũndũ ahetwo taranda onjorithie kũringana na hinya wake. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrecũranagia atĩrĩrĩ tũkĩamũrwo. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ-rĩ, he mũndũ wĩ thĩinĩ wa parish level. Ithe tiguo? Thĩinĩ wa parish level ahetwo gĩtĩ-rĩ, agacoka agoka mũciĩ, agatuĩka chairman kana chair lady. Icio nĩ cigana? Nĩ 2. Oima hau akagĩa na district ĩrĩa arĩithagia. Icio nĩ cigana? Oima hau akagĩa na gĩkundi, tondũ gũtirĩ yondo tarĩ gĩkundi. Akagĩa na gĩkundi gĩake gĩa kũrĩithia. Icio nĩ cigana? Icio nĩ 4 cia kanitha-inĩ. Ta gĩcoke ũingĩre ho ũtonya mũciĩ. Tondũ ndũngĩtungata ũtarĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ndũngĩtungata ũtambĩte gũtungata gwaku mũciĩ. Tondũ rĩrĩ, ũtungata wa kanitha kana wa Ngai-rĩ, wambagĩrĩria kũ? Kwoguo-rĩ, ciugo ici nĩ citũ mũno, atĩ kũringana na ũhoti wa kĩ? Kũrĩ angĩ maramũrĩirwo kĩmwe o gũkũ ira, kũrĩ angĩ maramũrĩirwo 2 o gũkũ ira, na kũrĩ ona angĩ marakĩhurũkire mwaka ũmwe kana ihinda rĩrĩa Mwathani ekwenda mahurũke. No nyende kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana we wĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa taranda ici-rĩ, we ũhetwo cigana? Thĩinĩ wa taranda ici mũheani ũyũ aheanaga-rĩ, tondũ ekuga nĩ mũndũ wathiaga ũgeni-rĩ, na agĩta ngombo ciake-rĩ, agĩcihe taranda ici-rĩ, ũngĩciria kana niĩ ingĩciria we ũhetwo taranda cigana? Na thĩinĩ wa taranda icio Mwathani atahete o mũndũ na rita rĩake-rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taranda. Angĩkorwo ũingĩrire na mũrango ũrĩa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taranda. Ithuothe tũrĩ andũ arĩa tũhetwo taranda. Na thĩinĩ wa taranda icio-rĩ, Mwathani nĩ ekwenda gũtũũria atĩrĩrĩ, we yaku-rĩ, ũgũtungata atĩa? Tondũ nĩ tũrakĩheirwo wĩra ira, na no tũgũthiĩ na mbere naguo nĩ tũgũtungata. Kana hihi Mwathani agũtũkorerera ta ngombo ĩno yaheirwo taranda 1, na ahetwo kũringana na kĩ? Na hinya wayo. Kwoguo mwathi wao ndamahete ũrĩa matangĩhota gũtoria, amahete kũringana na ũrĩa mangĩhota gũtoria. No rĩrĩ, wahetwo taranda 1-rĩ, oigire ciugo ciarĩ nditũ, ciarĩ cia kĩeha, ũgĩcokeria mũnene waku. Arĩa makoretwo marĩ andĩke, tondũ niĩ ndirĩ ndandĩkwo-rĩ, arĩa makoretwo marĩ andĩke-rĩ, ndiũĩ kana ũngĩcokeria mũnene waku ciugo ta ici, akwandĩkĩte thĩinĩ wa wabici, kana warara wĩ wĩra-inĩ. Ndiũĩ kana warara wĩ wĩra-inĩ. Arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari-rĩ, acio anga mekahakaha, tondũ njiguaga mahĩtagia mũndũ akaheo transfer. Njiguaga, mũtiaigua ndahũthĩra njiguaga, tondũ akĩmwĩra niĩ ndirĩ ndandĩkwo. Rĩu-rĩ, no ũyũ wahetwo taranda 1-rĩ, ciugo iria acokirie-rĩ, nĩgetha ere mwathi wake-rĩ, ciarĩ ciugo cia kũraraka mwathi wake, ciarĩ ciugo nditũ, ciarĩ ciugo cia kĩeha, ciarĩ ciugo cikũiguĩkana atĩ arĩ na thĩna mũtũrĩre-inĩ wake. Tondũ na mwathi wake akĩmũrire atĩ narĩ korwo ndwakĩrindire, narĩ korwo ndwakĩhithire, narĩ korwo watwarire bengi, na nĩ ingĩandutĩire ho o kanyamũ. No ũcio ndwarĩ thĩna wake. Rĩu hihi Mwathani, thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra wa Mwathani-rĩ, hihi niĩ Mwathani angorete hetwo taranda 1, kana hetwo taranda 2,
kana ohetwo taranda 5 kana uikarite kana wonjorithitie taranda icio na njira iriku. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo atũhete mwaka ũyũ wĩna challenges na mathĩna na moritũ maguo. Mwathani arogocwo tondũ amwe tũrwarĩte COVID na Mwathani agatũhonia, ciana citũ ikarwara COVID na Mwathani agatũhonia na agatũhe stio wĩra nĩgetha tuonjorithie kĩ? Nĩgetha tuonjorithie taranda. Koguo hatirĩ na ũndũ wa kwĩgwatia, hatirĩ na ũndũ wa kuga, hatirĩ na ũndũ wa ciugo ta ici mũndũ waheirwo taranda moigire, hatirĩ. Ithuothe kĩambĩrĩria gĩa ũtungata wĩra wa Ngai, Mwathani ekwenda tuonjorithie taranda iria tũhetwo. Na angĩkorwo ndũrĩ rĩ, taranda ũhetwo rĩ, nĩ ũkiraga ũguo kaigua ta ũtarĩ rĩ, wĩcokere na ũrie Mwathani kĩũria na nĩegũkũhe anja. Nĩegũkũhe anja. Angĩkorwo nĩ ũiguaga ta ũtarĩ wĩra ũngĩtungatĩra Mwathani naguo rĩ, mũtũrĩre-inĩ ũyũ akũhete rĩ, na mĩaka ĩyo akũhete rĩ, na mahinda macio akũhete rĩ, ũria Mwathani kĩũria. Tondũ rĩrĩ, aheanire kũringana na ũhoti wa mũndũ o mũndũ. Koguo ũhoti waku wahota gũkorwo tiguo ũhoti wakwa, kana ũhoti wakwa ũkorwo tiguo ũhoti waku. No rĩrĩ, maciaro, ithe tũtiakĩririkania ũhoro wa maciaro. Maciaro no monekaga na no marĩonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ona rĩrĩa tũriuma mũtũrĩre-inĩ ũyũ, twehere mũtũrĩre-inĩ ũyũ, maciaro macio megũtũra monekaga nĩ ũndũ wa taranda ĩrĩa waheirwo na niĩ ngĩheo na ngĩtuĩka wa kũmĩonjorithia. He handũ haririo ũhoro wa aki, na nĩho riuma ithoma rĩa mbere. Andũ aya makire rĩ, maheirwo wĩra wa gwaka, na maheo wĩra wa gwaka, ciugo cioiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũmwe, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa aiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũngĩ, nĩ wa kũhananio na mũndũ mũngĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo Mwathani onake akwenda gũtũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũndũ ũcio nĩ wakire atĩ nĩ wa kũhananio na mũndũ mũngĩ, ũcio wenjire gĩtina thĩinĩ wa rũnyanjara na agĩaka foundation yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kwĩ nditi nyingĩ mũno ikoraga andũ, we o hamwe naniĩ, na gũtirĩ nganja ndũngĩambĩrĩria January ũkinyie December ũtarĩ na challenge ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Yahota gũkĩra ciana-inĩ ciaku, yahota gũkĩra mũthuri waku, yahota gũkĩra mũtumia-inĩ waku, yahota gũkĩra indo-inĩ ciaku iria Mwathani akũhete, tondũ onacio indo iria Mwathani atũhete no cikĩhutagio na cianahutio. Mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, COVID ya ng'ombe nĩyo yambĩte gũka mbere. Rĩu ona tũgĩcoka gũkorwo nĩ COVID ya andũ rĩ, COVID ya mbere nĩ yambĩte gwĩka atĩa? Na ndĩrona ta ũhoro ũcio ta wĩna ma. Ona niĩ ndecũrania rĩ, ndĩrona ngatitherũ nĩ wa ma. Na araiga atĩrĩrĩ, kũrĩ ciugo ciahingirwo. Na Mwathani arogocwo no ũkorwo gĩaku ndwahingire. Kũrĩ ciugo ciahingirwo, na nĩguo ona COVID ĩno rĩ, gũtikĩrĩ tũrathikaga mũciĩ andũ erĩ, gũtikĩrĩ tũrathikaga atatũ. Githĩ mũtikuona mũndũ ũcio nĩ ararorete akona atĩ kwarĩ COVID ya mbere ya ng'ombe, rĩu ĩroka COVID ya andũ, rĩu tũtikĩũĩ COVID ya gatatũ ĩgũgĩkorwo ĩkĩ. No Mwathani arotũninĩra tondũ ena hinya na tha ciake nĩ nyingĩ na wendo wake nĩ mũnene ma. Angĩkorwo na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na kĩ? Na ũũgĩ. Nĩgetha nditi ici ciatũkora tondũ nĩ tũthomeirwo ũhoro ũcio rĩ, mbura ĩkiura, rũhuho rũkĩiyũra, no tondũ wa mwaki ũyũ wakĩte gĩtina kĩrũmu rĩ, ona COVID ya ng'ombe yoka rĩ, ndĩngĩkwenyenyia. Ona COVID ya andũ yoka rĩ, ndĩngĩnyenyenia
tondu riri tondu mundu uria mugi kana mundu ucio mugi akire thiini wa runyanjara na agiaka gitina kirumu nakio gitina gutire kingi tiga kiriku tiga Yesu Kristo. Ona ungigeria gucaririria itina icio ingi kuri aciari aku kuri indo ciaku iria Mwathani akuhete na Mwathani arogocwo ni undu wa gukuhe ona ni Mwathani arogocwo tondu no ahete ukimenye ni atuhete ri no urire kwa mundu ungi rucini breakfast ukiuge atirire ni Mwathani ndahete ndikirokire kwa ng'ania na niwe uheire no guthomithĩirie ciana tondu mathomete magakinya university kana magaikinywo haria makinyite ri githe ndugukiona Ngai ni atwenda na wendo munene na agatutugaga na motugui ma mithemba mingi. Riu ciugo igutwira atiriri mundu uria mugi na mundu uria mugi ri ni ahotaga guthoma mahinda maya turi na mahinda maya uria guikaire tondu mundu uyu mugi ri ena ugi uria Ngai ahete mundu. Ira turoragia atiriri utongoria ri ni guciarwo kana ni guthomithio aria marari kwe niguo turoririo we uracokirie atia aya ama maroiga ni guciarwo angi maroiga ehe ni guthondekererwo kana gugithoma kana o maundu macio nake ungi aroiga atiriri na ndiranyitanira nake ni meri ati niki ni meri kwanja atuheire karugano kega ratwira atiriri thimo itiragiukire cia smartphone githe thimo itiraukire ndui tugiturago na mulika mwizi amwe na no wega Mwathani arogocwo tondu ni wagituhete no aratwirire atiriri angikorwo ni tukwenda gutwarana na mahinda maya turi twirute uhoro wa ki wa smartphones koguo roiga utongoria ri no uciarwo naguo na ni wega Mwathani arogocwo no na githomo ri kina bata gia gutindika ki uhoro ucio wa utongoria gitumi ni tondu riri wagitwarirwo uhoro anga email anga atia ri wagitwarirwo maundu macio ri na ndumoe ri na ndumenyo na kuhingurwo no hetwo thimu ri rimwe tuheagwo thimu na ciana citu no na kuhingura guthie Facebook kana guthie kuri ndwimenya agitweria tuthie cukuru tweria tuthie cukuru nie ni ndiretekanirie nake tondu nie ndi umwe ugaga nie ngwenda kuoya thimu na hure maundu macio mangiri WhatsApp ndikwenda na ngathuka muno muthuri we wakwa akageria kunyonia ngamwira nie ndi wa mugunda tigana na maundu macio ranyonia riu wira uria ndirakiheirwo na ndiramukire ndirawitikirire ndirerirwo ati kwina internet turithomaga ngandå riu nie ndie kana ni cukuru ngugithie kana ngugika atia tondu riri ugi ni wikite atia ni bataranitie koguo ri utongoria ri ni wega no waguciarwo naguo no riri ona kio githomo gikiri na ki kina bata thiini wa utongoria ucio koguo Mwathani atuteithie tondu mundu uyu mugi akire nyumba yake iguru ria runyanjara ciugo cio igatire mbura kiura kiu ni kigeranio kia mbere mbura kiura rũĩ rũkĩiyũra rũhuho rũkĩhurutana maũndũ maigana matatũ na ciothe rĩ ciathire gũkora nyũmba ĩno ona ũyũ wakire mũthanga igũrũ rĩ onake ndatigirwo nĩ ũhoro ũcio onake no akorirwo nĩ maũndũ ta macio no ciugo cio igatĩrĩrĩ ũyũ mũkĩgu na tũtiendaga gũkĩga ũyũ mũkĩgu rĩ no ciĩko citũ na maũndũ maitũ nĩ monanagia tũrĩ akĩgu he mũndũ wĩrĩga kuga atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ akĩhũra mbira mũndũ mũgima anga to wambe mũcũthĩrĩrie ũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ kũhũra atahũrire kana mbanya mbira anga ciarĩ cia men ithuĩ twarũgaga mbanya twarũga nĩguo twarũgaga mbanya rĩu ũngĩkĩngora
na twana tũrĩa tũranjĩta cũcũ ngĩrũga Babrigani na Banyarĩ, ona ũtekũnjũria ciũria, ona ũtegũkomenti anything, no ũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ kũgerera atagereire hau kana nĩ ka depression Naomi atũthomithirie kambĩrĩirie gũka kana hihi nĩkĩ. No rĩrĩ maũndũ maya monekaga rĩrĩa mũndũ aga ũũgĩ, tondũ opposite ya kwaga ũũgĩ nĩkĩ? Nĩ ũrimũ. Koguo mũndũ ũyũ ndecũranirie akĩambĩrĩria gwaka mwako wake ndecũranirie kana egwaka na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. We kĩrĩa ekire no kuoyoire indo cia gwaka akĩhurahuria kamũtaro agĩaka, na itingĩakũrĩkanire nyũmba icio. Itingĩakire atĩa? Itingĩakũrĩkanire. Rĩmwe nĩ njayaga mũno rĩrĩa nguona nyũmba ikĩmomoka, na gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ imomokaga mũno kaingĩ. Ndikwenda ta tũthininaga mĩeri 2 mũtaiguĩte he nyũmba ĩrekire atĩa. No ũhoro ũcio rĩmwe nĩ ũthĩnagia ngoro na meciria, na ngarigwo atĩrĩrĩ, mwaki mũndũ ũyũ ũraka nyũmba ĩno akĩenda kweherera cost ya cuma na indo iria ciothe ciĩkagĩrwo thĩinĩ wa mũthingi akĩenda kweherera mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ. Rĩrĩa nyũmba ĩyo ya momoka yagwa nĩrĩ yarehe hathara, nĩ rĩrĩa angĩagũrire cuma nĩ rĩrĩa angĩekĩrire mũthingi mwega kana nĩ rĩrĩa ya momoka? Ithe ti rĩrĩa ya momoka. Koguo ũhoro wa ũkĩgu wonekaga thutha, wonekaga thutha, tondũ mũndũ ũyũ akĩaka nyũmba nĩ angĩagĩrire andũ arĩa makithagia nerwo agũre cuma iria ciagĩrĩire, tondũ nyũmba yake nĩ kwendethie ngoroba 2, 3, 4 nginya 5 kana harĩa gũkĩenda gũkinyia. Na rĩrĩ hathara ĩrĩa athiaga ĩkoragwo nene, na to hathara rĩmwe na mĩoyo ya andũ yanagĩkuĩra thĩinĩ wa manyũmba macio, akarehera andũ angĩ hathara na akerehera we mwene. No ũndũ wa ũkĩgu Mwathani arotũteithia tweherere ũhoro wa ũkĩgu, tũcarie Jesu Kristo arĩ tũheaga ũũgĩ na agatũhe ũmenyo, na twetĩkĩra gũthikagĩrĩria na kũigua mũgambo wa Mwathani. Ona mĩthingi itũ ĩrĩa Mwathani arĩ tũteithagia kwenja nĩ ĩrĩkoragwo mĩrũmu, na gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na hathara na mĩrirwa ya ũtungata wa wĩra wa Ngai na ũtungata wa ona mĩciĩ itũ ĩrĩa tũhete, ona arĩa maratungata wĩra wa bũrũri. Mwathani arotũteithia. Mwathani nĩ ekwenda tũgĩe na ũũgĩ. Mwathani nĩ ekwenda taranda iria Mwathani atũhete tũcionjorithie na tũcionjorithie na njĩra ya ũũgĩ. Na ciugo cioiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio magĩire, andũ acio rĩu magĩire na maũndũ macio atĩ nĩ magĩire na kĩheo, they were rewarded. Andũ aya erĩ marĩ na taranda nĩ mariwandirwo na makĩrwo ciugo njega mũno, makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa Mwathani waku. Ithe mũtikũigua ciugo icio nĩ ciugo njega? Kaĩ onawe ũngĩgĩthũra ũkanerwo nĩ Mwathani ciugo cia mũthemba ũcio, kaĩ ona ingĩgĩthũra gũkanerwo ciugo ta icio nĩ Mwathani? Ndĩkĩtie rũgendo rũrũ hĩtũkĩire mathĩna-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ, kũgĩte na nditi na huho na mũiyũro, no Mwathani akanjĩra atĩrĩrĩ mũico-inĩ, ngombo ĩno njega, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Rĩrĩa ithe wapie kwaragia ũhoro wa gĩcunjĩ ya ũtungata wĩra wa Ngai ndiũ ũrĩa ngoro yaku ĩciririe. No ũkorwo hihi wĩciririe atĩrĩrĩ, indo ta icio nyingĩ ũguo ikuma kũ?
within a such short time. No reke ndimwire ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihagia wĩtĩkio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihagia wĩtĩkio. Tondũ angĩkorwo Kambui ũguo ĩhana nĩ ĩhanĩte, ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihagia kĩ? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihagia wĩtĩkio. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũtendaga kuonjorithia ta ngombo ĩyo yahetwo taranda ĩmwe. No korwo wagĩa na hinya na wĩtĩkie atĩ nĩcio mũthuri wakwa njĩraga atĩrĩrĩ, Mwathani tũhe nĩguo ahoyaga, na niĩ nĩngũtwara gĩcunjĩ gĩaku wega. No nĩũĩ ahoya ũguo na aheo atwara no watigwo na nyingĩ. Githĩ ti watigwo na nyingĩ? No nĩ promise-re Ngai wona wahe na Ngai nĩaheanaga. Wona wahe nĩngũtwara gĩcunjĩ gĩaku, nake akagitĩra icio ingĩ na agatigwo na iria nyingĩ. No rĩu ithuĩ twambagĩrĩria kuga icio no ikuma kũ? Icio rĩ ngiri 20 ikuma kũ? Igua we rĩu ikuma kũ? Ona angĩ moigaga atĩrĩ itigũkĩrutwo nĩ ang'ania, na niĩ ngoigaga ĩni itigũkĩrutwo nĩ ang'ania. Niĩ ngeĩkĩra hau wagwĩka atĩa? Wakũigua atĩrĩrĩ akorwo ũkuga itigũkĩrutwo nĩ ang'ania, ĩni akĩrĩ niĩ ngwamba kũheo ngĩcoka gwĩka atĩa? Gũciruta. Ngĩcoka gũciruta nĩ niĩ ngwamba kũheo. No we ugire atĩrĩ itigũkĩrutwo nĩ ang'ania. Acio nĩo mekwamba kĩ? Kũheo. Koguo rĩ wĩhoyagĩre we mwene, Mwathani ndũkĩhe nĩgetha ona niĩ njĩke atĩa? Ndĩcirute. No waikara ũkiugaga itigũkĩrutwo nĩ ang'ania, acio mekũheo ũikare o hau ũtarĩ mũhe, tondũ nawe ndũkwenda gwĩka atĩa? Ndũkwenda kũruta. Koguo Mwathani arotũteithia. Ciugo nĩ atĩ tũgĩe na ũũgĩ ta wa nyamũ ya thĩ, na twage ũruta kĩ? Ta wa ndutura. Tondũ Ngai onaga o mũndũ ngoro yake. Ngai onaga ũkĩonjorithia taranda yaku. Ngai onaga ũgĩkĩrĩra kĩo kuonjorithia taranda ĩyo. Mawĩra marĩa tũrutaga na makĩria ithuĩ arĩmi-rĩ, na gũtirĩ wĩra mũhũthũ ona acio andĩke. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ tondũ rĩrĩ akĩrokaga mbere ya thaa 2. Akĩrokaga mbere ya thaa 2 nyina acikũgire tiguo. Aroka mbere ya thaa 2 na agatukagĩrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrutaga wa mĩgũnda-ĩ, rĩmwe tũhatĩkagwo-ĩ, tũkahatĩkwo ta rĩu gwĩ kahũa-ĩ, ũgekoraga ona thaa 1 thaa 2 ndũrĩ ũratonya nyũmba, nĩ ũrĩ ũhatĩkĩtwo. No kaĩ no ũrĩruga-ĩ, no kaĩ no ũrĩthambia indo-ĩ, ũgakĩhatĩkwo. No rĩrĩ ona twahatĩkwo ũguo-rĩ, githĩ Mwathani tũrathimagĩra mĩgũnda ĩyo, mwaka ũgathira ũngĩ. Rĩu nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ. Tũhoe Mwathani ũũgĩ. Tũhoe Mwathani kuonjorithia taranda iria Mwathani atũhete. Na gũtirĩ hingo tũgateta ever mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tũtikakinya hĩndĩ tũngĩũria Ngai ciũria, tondũ na maũndũ marĩa Mwathani atũtugĩte namo, ithuĩ gũkũ Central kana gũkũ Kiambu tũtingĩũria Mwathani ciũria. Rĩmwe njayaga na ngacaya mũno ngĩona andũ aturũkana makĩreherwo maĩ na makari. Ngarigwo atĩrĩrĩ Mwathani, rĩu aya mareherwo maĩ na makari-rĩ, na ngari yacoka Nairobi kana kũrĩa yagĩcoka-rĩ, magacoka mareherwo hĩndĩ ĩngĩ-rĩ, nowe ũgwatagia maĩ wĩkũ? Wĩ mũciĩ. No ndũngĩona ũndũ ũcio wĩ wa magegania. Akorwo ndũgwatagia maĩ wĩ nyũmba, moke nyũmba-rĩ, mageraga hau haku nja, ũkamanyuaga wĩna ũhoro mũhũthũ mũno. No ndũngĩona maũndũ macio. Ndeheana kĩndũ kĩnini mũno maĩ, na rekei ndĩmwĩre rĩrĩa maĩ maga, kwĩ hingo tũraihirwo transformer kũrĩa gwitũ ndathi-inĩ. Na rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ ti gũtinangia mahuti, na ti ma kũnyua, na ti ma gũthambia indo. Ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ nĩ kũgĩa na maĩ. Ũcio nĩguo twaiguire ta twahatĩrĩrĩka na tũkĩigua ũhoro ũcio ta watũritũhĩra mũno.
na arĩa maikarangangire matagĩte rĩ makĩaga gũkombora indo ici ihũra maĩ generator exactly watoma no igwe nĩ wamenya nĩ harĩa akoretwo hatĩka-inĩ tondũ no ũkorwo transformer yairwo ũtahũrĩte. What do you do? Ũkũhũthĩra kĩ? Rekei ndĩmwĩre tũcokagĩrie Ngai ngatho na tuonage wega wake, tũtigage gũtara o maũndũ marĩa tũtarĩ namo, tuonage wĩhokeku wa Mwathani kũrĩ ithuĩ na ũrĩa Mwathani atũtugaga na atwĩkaga maũndũ mega na ithuĩ tuonjorithie taranda iria tũhete nĩgetha tũkerwo ngombo ĩno njega na ngombo ĩno njehokeku we wonjorithirie taranda iria ndakũheire kana taranda ĩrĩa ndakũheire na Mwathani no arĩtũrĩhaga tondũ njĩra ciake nĩ nyingĩ. Rekei tũhoe. Twakiraki Mwathani tuona wendo waku ũrĩa ũrĩ mũnene na ũrĩa twĩciragia meciria mega ma thayũ na ũrĩa twaragĩria na wendo mũnene ũgĩtũririkania tũhoe ũũgĩ na tũgĩe na ũũgĩ nĩgetha na mĩaka ĩrĩa tũgwaka twake thĩinĩ wa gĩtina kĩrĩa kĩrũmu nakĩo gĩtina kĩu kĩrũmu nĩ Jesu Kristo. Otherwise nja ya ũhoro ũcio twahota gũkorwo tũgĩaka o thĩinĩ wa mũthanga igũrũ. Na tondũ we nĩwe waririe ngerekano ici tũrute na ũrutani waku o mũndũ na rita rĩake nĩgetha twamenya wendo waku tũtuĩke gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa cikaro iria Mwathani ũtũhete, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa o mũndũ mũhete, ona thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhete nĩgetha tũtungate wĩra waku. Twerekererie moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtwĩke wega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani ona mũhonokia wa ngoro citũ. Wendo waku Ngai mũnene ũhoro ndeto twĩnayo matu-inĩ maitũ kiugo nĩ twakĩigua ũrĩa Ngai ekwendaga tũkĩigue mũthenya wa ũmũthĩ atĩ taranda nĩ tũnetwo o mũndũ, gũtirĩ mũndũ angiuga arũgame igende na taranda ahetwo nĩ Ngai na nĩcio iheo. Kila mũndũ ena kĩheo ahetwo nĩ Ngai na kĩrĩa onetwo ti kĩonetwo, kĩrĩa onetwo ũcio ũngĩ ti onetwo ũcio ũngĩ anetwo. Koguo nĩ ũrĩa atamenyete kĩheo gĩake kana taranda yake nĩ ĩrĩkũ ahoe Ngai nĩgetha atuĩke wa kũmũteithia na nĩgetha rĩrĩa mwene cio agoka tũcirutithie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũgacokerio kĩndũ na taranda ĩngĩ, tũtigatuĩke wa kũmiumbĩka tĩri-inĩ gũtuĩke gũtirĩ ũndũ tũkagaya rĩrĩa mwene cio agacoka. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo hau na nĩ araigua no ende kũne Mwathani mũtũrĩre wake, kanya nĩ gaka, ndũkanauge ndwanairwo kanya ga gũka. Take a step of faith, come forward, you receive Christ as your personal savior, ũganage we mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ ũkuona ũgĩcenjio. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njoo tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũrena ndũkarũgama uge nĩ wagire kũheo kanya na nĩ tũthiĩte wega tũkĩrĩirie kũrĩkia na rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũhinga mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũrũa na hymn 102. Mũtongoria wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Lucy wa Wainaina na nĩ nyenda Jesu nĩ kũndua wake kũna agoka agatuĩka mwathi wa mũtũrĩre wakwa, agatuĩka mũtongoria,
Arega mutongoria ni kuga ati ndathi gwikowa kana sauti uguo thiĩ na njĩra ĩno tondũ nĩ ũrandongoria njĩra na nĩ ngenaga mũno tondũ ndĩmuonete mũtũrĩre-inĩ wakwa ona mũciĩ wakwa wothe nĩ atuĩkĩire maũndũ manene na nĩ ũndũ wa kwĩkũrĩra mehia nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũrũ na ũkorwo rwĩ rũhũthũ mbere atũtongoretie amen. mwega na muthingu oyo utanogaga twagwita o ringi mwathani tuka gucokia ngatho ni ule twikire kuma ria twambiriirie tukuririe ukorwo ina ithui mwathani na ni tukuonete thiini wa githomo kia muthenya umuthi twigua kiugo giaku giatu challenge we go and find out our talents nigetha rio gacoka mwathani ndugana tukorwo tuguo tuhu mwathani nitwari kuhoya tukiumaga tugithie tuthungunde ngoro citu na kuguo tukihunjagia your gospel nigetha mwathani utuike wa kumenyeka makiria nitwagigwita mwathani uthi na mbere na gututongoria tukiambia wiki twana na ithui na ria tugacoka ha muthenya wa kiumia tutikario ni gukuya ri mwega nayo ni wagiriire giturathimire wiki yothe tuguthi kwambia mwathani mawira mothe turutaga na moko maitu angi makwandikwo mangi makwiyandika nitwagwita nigetha turathimire mwathani kiria giothe tukuhutia na moko maitu let it multiply in the mighty name of Jesus nitwagikwerekeria kuri mwathani ututongorie maundu maitu expand our territory dear father nigetha ria tuka nyumba-ini yaku tutikanokaga moko matheri ni ukorwo turathimite na tukarehe indo citu nyumba-ini yaku nigetha wira waku Ngai ndukanarugame nitwagitiganiria moko-ini maku matha utuike wega na micii itu o thiini waku na wa murugo Jesu twahoya na twacokia ngatho na wega na wendani wa Ngai na yogwatane ya Roho Mutheru
Amen. Jesu we unyendete ningurira hariwe nyambara